Cause 135 of 2016. Marĩ hamwe na mawakiri ao, arata na andũ a nyũmba, James Maigua, John Njogu Gachau na Paul Mwangi, mekorokete igoti-inĩ rĩgiĩ mawĩra mwena wa Nyĩrĩ gweterera itua rĩa igoti. Aya atatũ, arĩa nĩ ahunjia amũre a kanitha wa Anglican, marũgamirio wĩra mweri-inĩ wa kenda mwaka mũthiru magĩkuruhanio na kwĩingĩrania na ndũgũ cia hũra ũmwe. Akĩrekereria itua rĩake, mũcirithania Bairam Ongaya nĩ athĩte kanitha wa Anglican gũkũ bũrũri-inĩ ũcokie ahunjia aya atatũ wĩra na ũmarĩhe hathara kumana na maũndũ marĩa magereire. In line with the foregoing orders and other findings by the court as set out in this judgment, the respondent to pay the first claimant 2,224,996, the second claimant 2,437,780, and the third claimant 2,219,814 by 1st December 2016. Mawakiri a ahunjia aya nĩ magathĩrĩirie itua rĩa igoti makiuga rĩkinyanĩirio rĩkĩrũmĩrĩra gatiba ya kanitha o hamwe na gatiba ya bũrũri. The church basically failed to adduce any evidence to the contrary, and everything we presented stood the test of time by the court. No ona kũhana ũguo, kanitha wa Anglican ndũiganĩrĩte na itua rĩrĩ na nĩ ugĩte nĩ ũgũcokia cira riko. We shall be looking at it more comprehensively together with the lawyers from the church commissioners, because from what we have heard in the judgment is like the court is condemning the church commissioners to pay damages for employment of priests. Kũringana na itua rĩa igoti, ahunjia aya magĩrĩirwo gũkahũra riboti kũrĩ mũthikabu wa Diocese ya Mount Kenya West Peter Kagũnda kũrĩ tarĩki 1 mweri wa 10 meharĩirie gũcoka wĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.